Thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ yugĩte atĩ makĩria ma andũ 200,000 marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu mũrimũ wa COVID-19 ũngĩthiĩ na mbere. Mwena wa Wamagana Tetu, Aikari nĩ makaĩte ng'aragu makiuga rĩu ti gũtheke. Kwĩra nĩ turararira ona maĩ macio nĩ maraga ma kunywa getha karia ũgakĩaga mbeca na ciana iria ingĩgĩtũteithia rĩ irĩ na Nairobi na itirĩ kĩndũ. Marauga mena wendi wa kwĩmathĩra no ona mawĩra ma kũruta matironeka. Ng'aragu nĩyo nyingĩ na kwenja niĩ ndĩ na mũthuri ũikaraga mũciĩ na ndonaga atĩ niĩ rĩu no thire gwethaga handũ ndingĩrĩmia na rĩu gũtirĩ kũndũ gwa kũrĩma. Rĩu mawĩra maingĩ nĩ mahinge ona kũrĩa tũngĩetha ta kũrĩmia ũguo rĩu nona tũkahinyĩkĩrĩra. Mũmbunge wa Tetu Gĩcũhĩ Mwangi augĩte atĩ marehete irio ici kũrĩ mũnini wa komishna ya Nyeri nĩguo matikae kuna watho mũgarũ na ũrĩa maheanaga mĩciĩ-inĩ. Tũratanya mĩciĩ 2,000 iria kũhota kũheo irio o kĩrĩa mũndũ akũnyita kĩnini nĩgetha mahote gũtuĩka gũteithĩka, na no tũrakĩheana nginya sanitizers na mask kũrĩa arĩa tũkũhota gũkinyĩra, na no tũrakĩhoya Ngai mũrimũ ũyũ ũtuĩke wa gũthira. Oho nĩoretie andũ a wendi mwega kwĩrutĩra na irio na kũhe andũ mĩeke ya wĩra nĩguo meethere gĩa kũrĩa. Mbere nĩ tũĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mawĩra matirarutwo, no nĩ tũrauga andũ arĩa mena ũhoti arĩa mena mawĩra mangĩhota gũteithia mbeũ njĩthĩ nĩ wega mũno tũmaririkane, na no tũrathiĩ na mbere na kũmomĩrĩria na kũmera ihinda rĩrĩ nĩ inini na no rĩgũthira. O ũrĩa matukũ marathiĩ noguo andũ aingĩ marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu mũno andũ akũrũ na arĩa marutaga mawĩra kũndũ marũgamĩtio. Thirikari nĩ yambĩtie kũheana mbeca kũrĩ arĩa mahatĩrĩirio mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.